Gũkenio na mĩtheko, wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe. We wĩkenere, bũrũri wothe ũkirĩte ki, nĩkĩkĩla. Mwiroreri wa Kameme TV, na kũnyita ũgeni mũthenya wa Jumamothi ya kĩrathimo, Jumamothi ĩrĩa tũcemanagia hamwe nawe, tũgacemania tũkaria, nĩ amu kwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kwendana. Na ndeto njega nĩ ĩrĩa heane, ndeto njega nĩ ĩrĩa njarie, na makĩria thĩna mwega nĩ ũrĩa mũrehe kĩng'ang'a-inĩ na mũingĩ-inĩ ũkarĩrĩrio nĩgetha maũndũ magathiĩ makagĩra. Ngwenda gũkũnyita ũgeni na ngũcokerie ngatho we ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ na ũrũmagĩrĩra tabarĩra ĩno ya mũthenya wa Jumamothi, tũkĩhoka nĩ watinda thayũ na ngoro yaku ĩna gĩkeno. Niĩ ngũterebaga njĩtagwo Mũthee Kĩengei kana guka wanyu wa gũkũ Nairobi, na niĩ ngoragwo ndĩ cete. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũguo akũigĩte ho, agakũiga muoyo na kĩrĩgĩrĩro kĩu rĩu kĩa muoyo ũyũ, tũkamũtĩĩa mũno na tũgathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho, na ngehoka atĩ onawe nĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩrora, nĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩmenyerera, ona makĩria kũiga mĩtaratara ya gĩthirikari ĩrĩa ĩigĩtwo nĩgetha tũgatoria tũrĩ ithuothe. O ũrĩa tugaga, nĩ ngenda tũkonana tũrĩ ithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩma tũra, nĩ tũkenda gũgacemania ithuothe, tuonane ithuothe, na nĩ ngenda ũgakorwo ho na niĩ ngakorwo ho tũgĩkenerera gũtoria ndamathi ĩrĩa ĩgũmĩire thĩ. Na mũthenya ũrĩa kana mahinda marĩa makoretwo makĩhĩtũka, tũkoretwo na ndereti thaka mũno ya kũnina ngũĩ gatagatĩ ka mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu, na tũkoretwo tũgĩcokia rũĩ mũkaro harĩa kahĩĩ kangĩcoka na harĩa kairĩtu kangĩcoka, tũnine gender conflict ĩrĩa tugaga nĩ ngũĩ ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ ka mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu. Na tũkoretwo na mũtungatĩri Pastor Sir James ũrĩa ũtungataga kũrĩa priesthood rungu rwa Bishop JJ Gĩtahi, na nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega mũno nake. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndikwenda ũikare haraya, nĩ ngwenda ũkuhĩrĩrie, nĩ amu ndereti itũ ũmũthĩ rĩu nĩ kũrora harĩa tũgũ praise mwana wa kahĩĩ. Nĩ tũrorete ngayũkano yao yaumire ha, nĩ tũrorete mbara yao yaumire ha. Ũmũthĩ tũrenda kũrora kana nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa kana ga kahĩĩ. Na Jumamothi ĩrĩa twĩrĩga haha nĩ twaugire atĩ mwana ũyũ angĩtĩkĩra gũkuruma, mwana ũyũ etĩkĩre gũkĩra, ecokanĩrĩrie, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Rĩu ndeithia na gĩtĩo kĩnene tũnyite ũgeni Pastor Sir James. Pastor, Kĩangei. How are you? I'm well, man. Karibu sana. Asante. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Ndirĩ handũ njiguĩte ũru. No ndĩyũmĩtie ta mwana wa Nĩndakena kahĩĩ. gũkuona, you are very very smart. Thank you. Na karibu sana. Asante, ona Na ndũkĩrĩ mwega. Thank you. Nĩndakĩona ũguo. Nĩ Ngai kũnjiga. Amen. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, na nyambe ngũcokerie ngatho. Yes. Na timu yothe ĩrĩa ĩranyitĩrĩire mathiko ma mũini tũrendete mũno wĩtagwo Ezekiel M Jacob. Nĩguo. Kũrĩa Nyandarũa nĩ tũronire ũrĩa mũratũrũgamĩrĩire rĩrĩa tũrarĩ mawĩra-inĩ. Nĩguo. Na tũrona nĩ mwatũheithia gĩtĩo mũno. Yes. Na onawe ũkĩgeithia mwĩroreri, nĩ ngwenda onawe ũgĩcokerie aini ngatho. Nĩguo. Na andũ arĩa maranyitanĩra nĩgetha kũhe njamba ĩyo itũ ya ũini gĩtĩo thutha wake gũtorio nĩ ndwari ya cancer. Nĩguo. Yes. Mwĩroreri wa Kameme TV, niĩ njĩtagwo Sir James, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngeithi ciakwa cia wendo wa Mwathani, na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũcoka gũkũ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ. Na toguo Mũthee Kĩengei oiga, nĩ ndĩ na ngatho niĩ mwene kũrĩ andũ aingĩ mũno. Rĩrĩa tũratigirwo nĩ mũini witũ ũgwĩtwo Ezekiel kana Design, nĩ ũndũ wa ndwari ya cancer, nĩ twarĩrĩirie andũ matũteithie na mbeca cia kũmũtwara thibitarĩ, na tũgĩthiĩ online, na tũgĩũka Kameme TV, twĩna Martin wa Janet, na andũ matiatũtigire. Eroreri a Kameme, fans a aini, nĩ merutĩire mbeca ciaiganaga kũmũthondekithia thibitarĩ. No kwenda kwa Ngai gũgĩkĩhinga, akĩhurũka. Tũracoka o kuo kũrĩ aini, eroreri maratũhe mbeca nyingĩ cia kũmũhurũkia kũrĩa Gĩthabai, Nyandarua County. Na kũrarĩ na igongona inene mũno. Na o hau Kĩengei nĩ twahoyaga andũ matũhe mbeca twakĩre bamĩrĩ ĩyo mũciĩ, tũkahoya mũgũnda. Na rĩu details iria ciĩho Kĩengei, nĩ tũhetwo broti Gĩtengera ya 50 by 100 ya gwakĩra bamĩrĩ ĩyo. Kũrĩ andũ matũhete mbeca, kũrĩ andũ matũhete materials cia gwaka, na nĩ tũgũcemania bamĩrĩ ya horera. Nĩ tũracemania nao nĩguo rĩu maũndũ macio mothe tũma consolidate, twakĩre bamĩrĩ ĩyo, tũtikamĩtige mũkomboro, tũmatware handũ Marĩririkanaga atĩ design ndararĩ o mũini, ĩrarĩ njamba ya bũrũri. Wow, mwĩroreri wa Kameme TV, we ũnyitĩte itemi wĩra-inĩ ũcio, nĩ tũkwenda kuoya mweke gũgũcokeria ngatho, na makĩria ona arĩa manyitĩte itemi inene mũno paybill-inĩ ĩrĩa twaheanire ya gũteithĩrĩria ciana iria ciana gũkũ Nyandarũa, iria kaingĩ mũreta mũkamo. Nĩ mwĩtwĩkĩte wega tondũ rĩu andũ acio nĩ nyũmba tũramarĩkĩria. Nĩ twagũrire ng'ombe ona ngũkũ nĩ tũhetwo nyingĩ mũno na tũkairiga mũciĩ ũcio, na ica ikuhĩ o we mwĩroreri twakoretwo nawe haha ũkĩrorera mathĩna marĩa mageragĩra, o nawe nĩ tũgakorwo twĩ hamwe nawe ũkĩyonera tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba ĩyo, na atongoria arĩa makoretwo makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho. Mũtirĩ mwarekia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa abataire. Pastor, karibu sana. Asante sana Kĩengei. Na nĩ gũkoretwo ndera mwĩroreri witũ na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra, na Ngai akũrathime tondũ ndĩna messages nyingĩ ona ndiũĩ kana no tũrĩkie gũcithoma cia andũ arĩa makoretwo magĩteithĩka na tabarĩra ĩno kuma rĩrĩa twamĩambĩrĩirie nginya harĩa tũmĩkinyĩtie, ũhoro wa kũnina ngũĩ gatagatĩ ka mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu. Na mũthenya wa Jumamothi ndatigire twakinyania atĩ mwana wa kahĩĩ angĩtĩkĩra gũkuruma rĩngĩ, etĩkĩre nĩ acokire thĩ, etĩkĩre kwĩ gather up, kwĩrogota rĩngĩ, etĩkĩre thoni cia gũkĩra, etĩkĩre gũcaya na thoni iria mwanake atendaga kũmĩrĩria. Nĩ twaugire atĩ rĩu kwĩna mwĩhoko. Kwĩna mwĩhoko. Tũcoke o hau Kĩengei. Na njokie ngatho tondũ na ndĩ na message nyingĩ mũno ona thimũ cia andũ megũgĩtũ encourage, gũgĩtwĩkĩra hinya, na angĩ marathoma, na angĩ mateithĩkĩte mũno. Nĩkĩo tũtangĩtiga kwaria ndeto ici. O tũrauga kaingĩ kwaria Tigũtua tigũtua cira. Cira. Kwaria nĩ kwaria nĩ kwendana. Kwendana. Na ningĩ mũndũ ũkũmatha ũgĩ rĩ, gũtuĩkaga nĩ ateithĩkaga mũno. Ona gĩkũyũ augire mwendi kagwaci gatungu rĩ, nĩwe ũkenjagĩra. Nĩwe ũkenjagĩra. Nĩkĩo tũkire. Kwĩna mwĩhoko harĩ rũciũ kana mũtũrĩre wa boy child. Ngũcokie thutha nĩguo tũcoke harĩa twarĩ. Twaugire Ngai akĩũmba boy child, tondũ nĩwe wombirwo arĩ wa mbere, hau nĩho twambĩrĩirie. Amũmbaga arĩ manager. Na ũraririkana nĩkĩo kiuga kiugo man man kiuma gĩkoragwo thĩinĩ kĩrengetwo kuma he manager, manager. Nĩ mũnyabara, nĩ mũrũgamĩrĩri. Ũguo boy child ombirwo nĩ Ngai arĩ na ũhoti wa kũmanage mũtũrĩre wake we mwene na society. Na mũndũ wĩna ũhoti wa kũmanage mũtũrĩre wake rĩ na society rĩ, nĩ mũhe ũhoti wa kũ make proper decisions, matua marĩa magĩrĩire. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko korwo mwana wa kahĩĩ nĩ egwĩtĩkĩra kũ make decisions, gũtua matua ma gũthiĩ na kũrĩa Ngai endaga athiĩ. Are you getting me? Yes. Korwo mwana wa kahĩĩ mũnini ũyũ ũragimara, ũyũ ũrathoma, ũyũ wĩ wĩra-inĩ, ũyũ ũrahikanirie, ũyũ wĩna twana, ũyũ mũkũrũ, ĩto nĩguo levels Ĩ cia levels boy child, ithiaga. Nĩ egwĩtĩkĩra kũ make proper decisions. Tũcoke maandĩko-inĩ marĩa twaugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbegũ yahurirwo tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Mũnoru. Ũguo tũkiuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩ harĩ harĩa hetagwo tĩri mũnoru. Mũnoru. Nĩ harĩa, nĩ harĩ harĩa hanoru mbegũ yagĩrĩirwo nĩ kũgwa nĩguo ĩgĩe maciaro. Nĩho tũrenda boy child arore ho. Ũguo kwĩna mwĩhoko korwo boy child ũrĩa ũtũthikĩrĩirie kana ũrĩa ũkũigua ciugo ici nĩ egwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra motaro marĩa mamwe tũkũmũhe, mbara yao na girl child na mwana wa kahĩĩ kuona ta girl child athire mũno, ta ateithirio mũno, ta athomire mũno, tendirwo mũno. Mbara ĩyo ĩroneka rĩngĩ mũno nĩ tondũ wa boy child kweheria maitho na kũrĩa erirwo athiage. Are you getting me? Nĩ ndanyita. Kweheria maitho na kĩrĩa atuĩtwo. Kweheria, kũ lose focus. Focus. Tondũ o harĩa kĩambĩrĩria boy child ateire mbaũ, a lose focus ya kũmanage mũgũnda, akĩrora itunda rĩrĩa aheo nĩ mũka, akĩrũmĩrĩra matua ma mũka, ma mũtumia wake. That is it. Kana tũhũthĩre kiugo kĩega, nĩ atukanĩirwo. Nĩ atukanĩirwo, akĩriganĩrwo nĩ responsibility ya kũria mũtumia wake kana kũria girl child, wandehera nĩkĩ? Na ti responsibility yaku kũni feed, kũhe irio, nĩ niĩ ngwagwo nĩ gũkũhe. Atukanĩrwo rĩ, maitho makĩfocus. Mwana-inĩ wa kairĩtu na mahĩtia macio ngĩkwĩra matuĩkĩte repeated nginya society ĩrĩa twĩ nayo, tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ etĩkĩrire kũrora kũrĩa mwana wa kairĩtu mwana wa amũroria kairĩtu arĩ. Akĩrũmĩrĩra mwana wa kairĩtu, Aha. we agĩtiga position agĩtiga yake. Position yake. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũtithia no tũgĩcokereria rĩu nĩ kuoerera na njĩra nene ndereti ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkehere na ndũkenyenyie mũtambo waku hau arĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Mekekela.